Ero na ndamenya kanginya kaigwa tongiuria kiratu kiu nawe. Kiurie weri. Ukiurie we ko ni meamua ni ulize kiatu. Ukiurie tiriri. Kiratu nginya tuliguoya. Muthamaki. Mutongoria wa bururi. Kiratu gia kiongo ka. Kirathimĩtwo mũtwe. Kirathimĩtwo mũtwe ona ti araigire guoko niguo ngathĩti igari. Na rĩu itakiũkana mũndũ ũcio ũkarigwo nĩ nakũ. Niĩ ndĩrona akĩaria. Akĩaria ameraga ũhoro wa kũnyihia thogora wa mũtũrĩre. Hau ha thogora wa mũtũrĩre ũkĩratũ kĩrĩkĩirio. Hau thogora wa mũtũrĩre araugĩre tutapunguca. Hau nĩho kĩrokĩire. Kĩratũma nginya mbe gũteithia na kũragĩa gacanjama. Sure, of course. Na mũndũ ũraingĩtie kĩratũ kĩu werĩ. Ndararĩ hakuhĩ mũno nake no. Ndarakire haraihu nake. No nĩ kĩrokire weke na kahinya gakĩo. Na nĩ haritũ. Actually, ndeto teno nĩ ndeto ya gũkũmithia. Tondũ ona kũhana atĩa. Yes. Tũtikinyĩte ha gũtharĩkĩra mũtongoria wa bũrũri. Gaka nĩ kaũndũ very dangerous. Kaũndũ ũgwati mũno. Nĩ njũĩ iratũ ciana ikio na ciana ikĩrio atongoria angĩ nĩ ũkũririkana George Bush agĩikĩrio kĩratũ kwanja ngaikĩrio igĩrĩ. Yes. Kũrĩa Iraki. Kwarĩ kũhe nĩ ikĩrio iratũ. Yes. Bũrũri ũmwe wa Kĩarabu. Mwaka wa kĩndũ 2011 President wa Faranja Emmanuel Macron agĩthiĩte kũgeithia andũ. Nĩ anyũhũrirwo ikobi rĩega biũ rĩa gĩco. Na mũndũ ũcio wamũhũrire rĩ acokire kuohwo mĩeri 18 athiĩ mĩeri na akĩrwo nĩ oherwo. Kũu nĩ Faranja. Yes. Gũkũ ndiũĩ ũngĩhũra mũtongoria wa ikobi ndiũĩ kũgeithia. Actually ona ũcio ũraikirie kĩratũ na gũtuĩka nĩ ndaiguĩrĩrwo arekio. Ndiũĩ ũrĩa gũgũcoka gũikare tondũ kũrekio no ũrekio haha mũingĩ-inĩ no maũndũ mangĩ macoke kũrũmĩrĩra. Bada nguga aka nĩ kaũndũ ũgwati mũno. Ũgwati ona tũngĩcoka history-inĩ ya bũrũri wa Kenya. No ririkane ũrĩa kwanathiĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ manaikĩria mũtongoria indo. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa Jomo Kenyatta ageretie ũhũrwo na matumbĩ mathayo. Wacokire gũgĩthũka mũno. Gaka nĩ kaũndũ ũgwati na kaũndũ tũngĩgĩkũmithia. Ona kana wĩna mathũgũta mahana atĩa. Gũikĩria mũtongoria wa bũrũri kĩndũ ta kĩratũ kana ihiga kana whatever. Ũcio ti ũndũ ũngĩũka ũgathĩrĩrio no nyitwo mbaru. Nĩ ũndũ mũru piũ. Nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. No niĩ bado ndĩna ciũria cigana ũna. Harĩa president yerĩ nĩ handũ akorwo harangĩrĩtwo mũno. Ona andũ aingĩ makĩria ma nuthu haha rĩ aingĩ makoragwo marĩ andũ ogite. Na aingĩ matiko nginya na uniform. Aiko nginya agĩũka kwanyu Gĩkũyũ ambagia kũrangĩrwo o harĩa oimarĩ. Barabara itarigicĩrio nĩ maborithi rĩ. Yes. Ona thimũ harĩa president ndĩingagĩra nĩgetha mũtigakorwo mwĩna kĩndũ mũgũ thikũ ici andũ nĩmoyaga indo ta nduthũki cia gũtegũrwo na thimũ nginya thimũ ndĩingagĩra. 50% ya andũ arĩa makoragwo handũ harĩa president erĩ makoragwo marĩ arangĩri. Ona ũgĩikia moko mũhuko Mose na ikĩrĩ he mũndũ ũrarora nĩkĩ gĩkĩ ũraruta mũhuko. Nĩ ngacibũĩ. Ũrathire atĩa ũyũ nĩ mũndũ ũgũikia kĩratũ kĩraikirio atĩa. Gĩtuĩke atĩ nĩ gĩkũruta kĩratũ acoke egete athimithie kĩratũ na ikie. No ũyũ ũrabatiĩ gũkorwo akĩrora ndeto ĩno na aracũnga tondũ no gũgĩkorwo he mũndũ ũragĩcũngĩte. Ũcio nĩ ũndũ ũrandigithia mũno atĩ he mũndũ ũkuhĩrĩirie president ũgũka arute kĩratũ egete na ikie kĩratũ kĩu. Ĩkorwo gĩtirarĩ kĩratũ maya nĩ maũndũ maratuonia hena kĩroophole ka hena ũhagũku wĩho mũnene. Ĩkorwo gĩtirarĩ kĩratũ tondũ angĩkorwo kĩratũ nĩ kĩraikio rĩ nĩkĩ kĩngĩgĩtangĩgĩkio gĩto haikio kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩo kĩndũ kĩu gĩothe kĩranjĩkĩra guoya. No ngĩrĩkia ndeto ĩno tũkĩmĩkũmithagia rĩ still no ndĩreciria ndeto ĩragĩkĩkĩire Migori. Nĩ ũreciria ko ĩrekĩkĩire Mount Kenya. Nĩ ũreciria narrative ng'ano iria ingĩraheanwo iria cingĩarĩtio na itingĩraheanwo nĩ andũ a kũraya.
Ingira he no andu aguko gwitu no kurikana nginya ide agency o andu aguko gwitu ne omokire kuga ati anake ati Kenya ati manare heto manare heto magarore thikari ciana ati manare heto anake agagisi magarore thikari o na riu maundu baria macokire kurumirira makwa na ngucie kwa ciana cirana ngoto hinyu mwakugire nuko imagine kurode tuno kire mo kirato kiuko kiumire na guko kirato kiturahiri ohoro ona munori ko kyo ro kire ma Kenya ri mundu tagacagwa ngiriko to ko to da agakiriro ne ngero ginyane yake yana biro ona uhuru baile agrero ne tiao kio na kire kirite akiapishwa yeke kio ngine yake da tu kwanja akirike ka senate ne kirite no na akirike ka senate ile diari senate ni ndonye kirato kio kiari yake no wekirite ugazoka kaigwa mundu gakwa hiyo kiatu hata mimi uiona hapa kwa constituency yangu akipita